No kå Naivasha kå gå tirä te. Naivasha kå gå tirä. Mbura nä yaikara må no Naivasha. Andå nä wanjia kå mä rendå. No ira nä kå racicä te hanini. Nä ndäramenya kwä na maå ndå maingä må no må kå må kä na kwangu Kang'ethe nä oka tu ma gå kå nyita å geni. Thengiå må no. Karibu sana. Asante. Thengio muno mwiroreri na muthikiriria Inooro TV. Umuthi Njoroge nĩ akunga na nderwo ndĩmwĩre nĩ mzee Luka wa kũrĩa Kĩamũmbi atĩ mũkungi nĩ akoraga mũcemi. Emenyerera rĩrĩa ũkunga ndagĩcemania na mũcemi. Rũcinĩ rũrũ ndĩrenda tũmũrĩke maũndũ matiganĩte megiĩ ũgitĩri bũrũri-inĩ, megiĩ itemi rĩa mbirarũ cia Kenya thĩinĩ wa mabũrũri marĩa twakaine kana nja wa bũrũri ũyũ, o ũndũ ũmwe na kũmũrĩka maũndũ matiganĩte makoniĩ itũra rĩa Naivasha rĩrĩa rĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Ũhoro wa mbirarũ niĩ ndingĩũmenya, no ndeithĩrĩirio nĩ mũndũ warĩ mũmbirarũ, nĩwe ũrĩ na ũgĩ ũcio. Na muthuri uria njitite o kuma kuria mwena wa Naivasha egwitwo Anthony Refo Ngure, ari mumbiraru, agitiga wira ucio, agithie biacara-ini ciake, agicoka akiambiriria gucaria giti kia bunge gia itura ria Naivasha. Ni mundu uri na utauku wa maundu matiganite megie umbiraru o undu umwe na megie ugitiri ona itura riri ria Naivasha. Anthony Refo Ngure, geithĩka na karibu sana. Thengiå må no. Nĩguo. Ä å kä rä mwega. Ndakena nĩ gũkuona na ndĩ mwega kuma rĩrĩa twĩrĩgaine nĩ gatene. Ä nĩguo nĩguo. Nĩguo. Naivasha ĩhana atĩa? Naivasha ti njũru na kwĩna thayũ na nĩ tũgeretie mũno mũno kũrehe ũgitĩri. Nĩguo. Ũgitĩri na njĩra ĩhana atĩa? Na ũgitĩri tondũ nĩ kũrarĩ na issues, kũrarĩ na mathĩna ma ũgitĩri hanini, nĩ kũracokete mĩkora, no nä tå na borithi na tå gakĩhota gũkorwo tũgĩka patrol iria ciagĩrĩire. Na tondũ ũkĩiguĩte ngwĩciria nĩ mũraiguĩte he andũ marokĩte kũndũ ta Karagita, tũgakorwo kwĩna ciana ciragaga cigacoka igakorwo ciũragĩtwo. Na maũndũ mau mothe nĩ tũkĩnyitanĩire na thirikari na tukahota gũkorwo tũhotete gũkorwo tweheretie maũndũ mau. Nĩguo. Wĩ ta mũtongoria na mũikari wa Naivasha rĩ, kwa mawoni maku nĩkĩ gĩtũmaga Naivasha ĩgakorwo na rĩmwe ciĩko citarĩ njega ũkaigua nĩ cirauma mwena ũcio mũno? No njuge Naivasha nĩ hakuhĩ mũno na Nairobi, proximity yake kuma gũthiĩ Nairobi, na ningĩ Naivasha ĩ bara-inĩ ta highway-inĩ ya gũthiĩ Nakuru na kũrĩa kũngĩ. Koguo na andũ a Nairobi kana kũrĩa kũngĩ, tondũ ndigũkiuga nĩo magĩũka gwĩka maũndũ ta mau kana Kiambu kana kũndũ kũngĩ, mangĩũka nĩ makũhota gwĩka ũrĩa mareka, meke ngero iria mareka na mahote kuma, tondũ nĩguo tugaga insecurity hena kĩndũ tugaga hena easy entry na exit, na indo icio nĩ iria imwe iria itũmagĩrwo mũno mũno nĩ andũ aya mendaga gwĩka ungumania, tondũ kĩndũ kĩa mbere njũĩ maroraga nĩ kũrora kana hena njĩra hũthũ warĩkia gwĩka gĩko kĩu kĩa ũkora rĩ, gĩkũhota kũra. Na Naivasha harĩa ĩpositionĩtwo hena maũndũ ta mau. Na ningĩ Naivasha nĩ cosmopolitan, ĩna kamakabira mothe, ũgakora atĩ nĩ ũndũ wa industries cia mahũa na ta rĩu okorwo nĩ ta geothermal, ũgatũngana na atĩ kwĩna andũ aingĩ mũno mokĩte kũria wĩra. Koguo matanamba kuona mawĩra mau, ũgakora ningĩ issues cia gũkorwo atĩ andũ acio me indo nĩ marahota gũka ciĩko icio cia ũrathoni. Bwana Refo Ngure, nĩ njũĩ wĩra waku nĩ wa ũgitĩri, ona nĩ ũrĩ kambuni ya ũgitĩri kũrĩa mwena wa Naivasha. Wagi wa ũgitĩri ũrehagwo nĩkĩ? Wagi wa ũgitĩri ũrehagwo nĩ maũndũ maingĩ. Wa mbere nĩ kĩndũ twĩtaga unemployment. Wagi wa mawĩra. Wagi wa mawĩra rĩ, nĩ ũkaga ũgatũnga atĩ anake aya aitũ anini amwe matirĩ na mawĩra, kana mũndũ nĩ araumire wĩra na nĩ arenda kũhe ciana ciake kĩndũ gĩa kũrĩa. Ũgatũngana atĩ mũndũ ũcio kĩrĩa eciria gwĩka nĩ kũingĩrĩra ũkora kana ũici, nĩgetha one ciana ihenya. Nĩguo one ciana ihenya. Wa kerĩ nĩ tugaga nĩ kũrĩ gwĩtagwo kĩndũ twĩtaga peer pressure. Youth ĩno itũ ũgakora atĩ moya ĩyo tarĩ hobby, atĩ no makorwo magĩthiĩ na matiuma na ũkora, no nĩ mona mũndũ ũtukũ akĩingĩra ngĩti hake nao makamwata. Ta rĩu nĩ tũrarĩ na mwanake ũmwe akĩinũka hake, na icio ciana cia thukuru imwana ici nene ciramuona na iraririkana itirĩhĩte nyũmba. Ũgatũngana nĩ ciona ũyũ no tũgerie kuona kana no twĩke atĩa, no tuone kĩndũ harĩ we. Koguo ũgitĩri wagi wa ũgitĩri nĩ ũkaga na maũndũ maingĩ. Na ningĩ no ũkore ningĩ kwĩ andũ ningĩ o kĩmwĩrĩ ũgakora kwao na guka wao no aiyaga. Koguo ũgakora nĩ kĩndũ gĩtagwo genetic. Rũruka rwao rwa nduoru. Koguo kwĩna ndeto nyingĩ iria irehaga ũhoro wa nĩkĩ gĩtũmaga aingĩ nĩ youth, kana nĩ tondũ hau wauga atĩ nĩ wagi wa mawĩra, kana nĩkĩ haswa? Nĩ kuona ta rĩu andũ aya anini mena energy nyingĩ mũno, na mangĩaga kũmĩ direct kũrĩa kwagĩrĩire, kana kũmĩrorereria kũrĩa kwagĩrĩire nĩ gũtũngana mangĩnyitana marĩ aingĩ kana ngurubu no makorwo na maũndũ mau ma peer pressure makerana reke tũthiĩ twĩke ũũ na nĩkĩo kuona mũndũ mũnini already ndahotete gwĩka ndarĩ na maũndũ marĩa mangĩtũma akorwo ethingĩte wega na nĩkĩo ũngĩona andũ aya anini no mahote gwĩka maũndũ ta mau no ũngĩkorwo mũndũ mũkorakũrũ tondũ nĩ hinya mũno ũigue mũndũ mũkorokũrũ tiga akorirwo kwĩna thĩna mũingĩ mũno ena mĩtugo ta ĩyo koguo aya tondũ matirĩ mara take the proper direction kĩũndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩguo. Bwana Refo, atĩ andũ anyinyi nĩ maingĩraga thĩinĩ wa ciĩko ici cia ũmaramari na nĩnjũĩ andũ anini nĩ maragĩtwĩrorera tondũ marĩ na mayũ nĩ maraigua arĩ na hinya nĩguo. Thirikari na atongoria arĩa mekuo mabatiĩ gwĩka atĩa kũhũthĩra mayũ maya hinya ũyũ wa yuthi ũkorwo ũkĩrehe maũndũ mega ũkorwo ũkĩrehe umithio handũ ha gũkorwo makĩrĩria andũ amwe? Niĩ no njuge no tũhoe from the developing world kana thĩ iria ciĩkũrĩtie ta rĩu ũngĩrora kũndũ ta Israel kana kũrĩa kũngĩ ta Netherlands na kũrĩa kũngĩ ũgatũnga anake aya aingĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩtwarwo kũndũ ta NYS. NYS rĩu ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrikuruti ũrĩa tũrukurutaga atĩ tũkauga atĩ nĩ andũ mathiĩ na ũgakora andũ nĩ marahangwo tondũ nĩ kuga atĩrĩrĩ anake aya aitũ othe nĩ mathiĩ kũu tondũ mathiĩ kũu rĩ mũndũ no auge atĩrĩrĩ athiĩ service ya mĩaka 2 kana 3 acio nĩo mangĩtũmĩrwo gũka gwaka mabarabara kana kũruta mawĩra marĩa mangĩ tondũ mwanake ũcio ena hinya no rĩu mwanake ũyũ nĩ auma thukuru athomire na thĩna nĩ aga mbia cia gũthiĩ university na nĩ mũthomu mũndũ ũyũ nĩ akũingĩra intaneti-inĩ one maũndũ marĩa marekĩka arora maũndũ marĩa marekĩka kũrĩa nja iria ingĩ cia thĩ iria ingĩ cia nja akona maũndũ mau ta mangĩmũkenia ageciria no athiĩ makamũgucĩrĩria na tondũ ndarĩ na mbia na nĩ arona ũngĩ wĩna cio akauga onake ti Ngai arumĩte eke atĩa athiĩ agerie kuona kana onake no akĩone o kĩndũ koguo ũkona mũndũ nĩ aingĩra ũkora-inĩ nĩ tondũ wa gũkorwo ndarĩ na ũndũ ũngĩ wa gwĩka kana athiĩ hau nĩ tondũ wa hobby na tondũ ndarĩ na ũndũ ũngĩ angĩciria no tũngĩhota kũnyita yuthi ĩno tũmĩtware NYS na kũrĩa kũngĩ na tũcoke tũke tũmahe onokorwo nĩ service ya mwaka mĩaka 2 national service moke onao magĩake tũtingĩkorwo na issues cia labour ĩyo onokorwo nĩ ta gwaka bara ici na kũrĩa kũngĩ na hau no tũkorwo tũgĩteithĩka mũno tondũ twamatigĩrĩra ũguo mũndũ ũyũ ena thĩna rĩngĩ korwo gũtirĩ kĩrĩa ona ndarĩkirie high school ena skills iria ciagĩrĩire tũgatũngana mũndũ ũcio nĩ very dangerous ena gũkũ nja. Ũgitĩri nĩ kĩndũ kĩmwe gĩa bata mũno na ũgitĩri nĩ ũkũragia itũũra kana wagi waguo ugacokia itũra na thutha githĩ tiguo ona thĩinĩ wa bũrũri bũrũri ũngĩaga ũgitĩri bũrũri nĩ ũcokaga na thutha investors nĩ moraga. Ica ikuhĩ tondũ we wakĩrĩ mũmbirarũ nĩkĩo ndauga ngũrie kĩũria gĩkĩ nĩ gũkoretwo na ũhoro wa mbirarũ citũ iria ikoragwo kũrĩa South Sudan gwathiĩ ũguo gũkagĩa na kaũndũ kahĩngĩcana na president agathana macokio bũrũri-inĩ ũndũ ũcio nĩ mwega? Ũndũ ũcio nĩ mwega tondũ harĩ ona ũrĩa president kana thirikari ĩno macainanĩire na the union UN na he uria makoretwo magirwo gukorwo magi communicate no gutigikorwo ati mundu no akorwo ati tondu niwe munene no eherie uria uhetwo wigiriririo ucio ni thirikari acoke country iria aumite ta Kenya uria marekire matambite kwaria na mutongoria wa bururi ni tondu ona ungikorwa ona ungigitwo kuingata mwana thukuru ni ukire muciari haha hena thina na ndona uu no uu niguo hakorwo either ni replacement ukureherwo no ti kuga ati weherie mundu utakuga kuma kuu ureherwo replacement no ungioneka uguo ni hakuoneka ta the efforts iria inyuĩ mũtũmĩrĩte ĩ tondũ ona gũtwara andũ acio wambe ũtare thirikari ya Kenya nĩ ĩtũmĩrĩte mbia nĩ ĩtũmĩrĩte mbia na gũtrain andũ aya koguo ĩngĩthiĩ ĩoneke onayo nĩone hau nĩho tũrauga nĩ ta kũirwo koguo nake mũtongoria e commander in chief ingĩkorwo andũ akwa ndũragĩkenio nĩo rĩ ti kaba ndĩkĩmeherie tondũ ũngĩkorwo mũtirakĩkenio nĩ ũrĩa mararuta wĩra na procedure iria mũratũmĩra ti iria twaiguithanĩirie rĩ niho ũiguaga contract nĩ eka atĩa no eherie ũguo United Nations yabatie kuga twina thina na mundu uyu hihi no mukione ungi no kana mutureplace mundu ucio na makorwo mandikite the proper communications na ndigwiciria icio ni ciabuatirwo tondu ngwiciria icio ni iria tugaga roadside decisions ukaigua mundu ni erwo acoke na ona country ĩyo ndĩnamba kwĩrwo gĩtũmi ona angĩkorwo nĩ erwo gĩtũmi nĩ harĩ procedures atĩ mundu ũyũ wanyu tondu mundu ũcio ti mundu o ũguo ũraigua nĩ general mũgima nyamũ icio ũngĩanjia kũrehe nĩ hakoragwo na issues cia mundu uyu ni mundu ukoretwo agi command na ni mundu ura command a very big force na andu na no muhaka akorwo hena gitio kiria agirwo gukorwo akiheo koguo no muhaka amenyeke niki giekirwo niki gwatumire whatever accusations iria nacio cikorwo citinathie na mbere na hindi ria jeshi cia bururi mona ciĩ nja wa bururi wao ri Ũguo president wakwa arĩ ona hinya igũrũ rĩao na matarĩ thĩinĩ wa itoka ciake. Ĩni tondũ nowe commander in chief, tondũ ona kũu command no yake, tondũ nĩwe matũmĩte kũu ma represent the interest ya Kenya. Ĩĩ nĩguo. Ũguo gĩko gĩkĩ kĩronania nĩ tũrairwo twĩ ta bũrũri kana? Ĩĩ, ngwĩciria hau nĩ marahĩtirie, tondũ nĩ ta maraira ona bũrũri wa Kenya matakũmenya atĩ ona icio nĩ ciana citũ tũtũmĩte kũu, na ciana icio tũtũmĩte kũu onacio nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo cigĩtĩkĩrwo kĩa. Na no tuge atĩrĩ, o ta ũrĩa wonete ona ũngĩrora mũtangathĩti ona ta ũmũthĩ, no mũhaka as an African country ithuĩ twĩre andũ a Africa twĩyoe na twĩhe gĩtĩo, tondũ to mũhaka atĩ o ũrĩa twakĩrwo tũgakĩina ũndũ ũrĩa rwakũywo. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũngĩkorwo ũguo nĩguo gwathiĩ, na niĩ ndĩna steps ingĩ take, na niĩ no njuge hau na njokerie president ngatho, tondũ nĩ onania atĩ ithuĩ tũtirĩ pushover. Ngwĩciria o ta ũrĩa ũĩ, countries cia Africa nĩ tuoyagwo ta twĩ colonial nginya ũmũthĩ. Nĩ tũhũthagio. Tuonagwo ta tũrĩ o rungu rwa mũthũngũ. Koguo rĩ, ũguo nĩ kuonania atĩ ithuĩ twĩ a sovereign state, twĩna hinya witũ na no tũ make decision citũ. Ĩĩ. Andũ a kondi rĩ, ndikana nĩ ciaca marakĩingĩragia kana nĩ atĩa rĩ, maraugire atĩ itua rĩu rĩa kweheria mbirarũ cia Kenya kuma bũrũri wa South Sudan rĩtirarĩ rĩega. Kĩrĩa kĩrabatiĩ kũrũmĩrĩrwo nĩ kũhũthĩra mabarũthi kana ũhoro wa diplomacy. Ũngiuga atĩ igũrũ rĩgiĩ ũguo? Maũndũ maya ma security ti siasa, na commander in chief ena right ya kuga ũrĩa gwĩka na ndũngĩ question, tondũ rĩrĩ, president niwe commander in chief na ndagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũria mũnene wa opposition ũrĩa tũgwĩka, tondũ tiwe commander in chief. Na rĩu rĩ, ĩngĩkorwo command nĩ yakwa, whether nĩ njega kana nĩ njũru, you stick by it, tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Tũgũikara na ũrĩa kũhana na ũrĩa ithuĩ tũĩ tũrĩ aingĩ na andũ arĩa mekĩte. Na rĩu aya aingĩ ũngĩigua matirĩ na ũigĩrĩrĩki wa maũndũ ma security, tondũ ona maũndũ maya ma security maingĩ marehagwo in the media makoragwo maki expose, tũngiuga na gĩthũngũ, security. Kũhithũria. Kũhithũria maũndũ ma ya security. Na nĩkĩo njugaga no nyende tũgerie kweheria maũndũ ma security kuma media-inĩ, matuĩke atĩ nĩ marĩ discussagwo kana politics. Atĩrĩrĩ, commander in chief ndakararagio? Ndagĩrĩire, tondũ immediately ataneka that decision na atana make, ndigwĩciria okiririe akiuga o ũguo atĩ nĩ tũkweheria. No mũhaka akorwo nĩ arĩa andũ ake arĩa erĩ atatũ mangĩikara thĩ ma make decision ĩyo, no kaingĩ amĩkaga decision ĩrĩa ĩna interest ya andũ ake arĩa me hau. Ĩĩ. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa mũng'ethanĩro mekũmwĩra nĩ ahĩtĩtie, mararuta wĩra ũtarĩ wao. Ũcio ti wĩra wao. Ũguo nĩwe mũnene wa mbirarũ ciothe. Nĩguo. Ĩ haha bunge handũ yũkagĩra? Bunge ũngĩrora kaingĩ yũkaga thutha-inĩ. Nĩ harĩ kĩhingo ihinda rĩrĩa president, commander in chief, angĩheana directive tha icio, no kũngĩkorwo atĩ nĩ tũkoretwo na thĩna wa Kenya na Uganda, hĩndĩ ĩyo bunge no ĩthiĩ process-inĩ ya kũria kana Kenya nĩ ĩgeka atĩa, ĩkarũa, kana o ta ũrĩa Kenya ĩingĩrire Somalia. No he issues kana he maũndũ marĩa makoragwo me immediate, marĩa commander in chief ena rũtha rwa gwĩka acoke okere bunge. Ĩĩ. Nĩ weka wega, bwana Arefo Wagure. Nĩ wagweta Somalia. Nĩ tũraruta andũ Sudan, no Somalia tũtiramaruta, na mũng'ethanĩro ũkoretwo ũkiuga ona arĩa me Cumarĩ nĩ moime. Ũngiuga atĩ igũrũ rĩgiĩ mbirarũ gũtũra kũrĩa Cumarĩ? Mbirarũ wa mbere, kĩrĩa gĩatũmire mathiĩ kũu nĩ ũigĩrĩrĩku kana security itũ ya Kenya. Sudan nĩ tofauti, koguo no mũhaka andũ aya a kodi kana opposition kana mũndũ wothe akĩaria akamba kũmenya kĩrĩa gĩatũmire andũ mathiĩ Sudan nĩ tofauti. Haya, tatwĩre nĩkĩ gĩatũmire. Kĩrĩa gĩatũmire gũthiĩ kũu nĩ kũ keep peace. Sudan yo nyenewe ĩkĩrũa na haro ciao citiambĩte kũrehera Kenya, ndĩa exposete Kenya kwĩ kwaga ũgitĩri. Koguo kũu gũthi mathiĩte gũteithia, mathiĩte ta peacekeepers. Kũiga thayũ. Kũiga thayũ. Nĩ gwĩtwo twetwo. No ũkai mũige thayũ. Ĩĩ, no nakuo Somali mathiĩte kũhũrana na Al-Shabaab, koguo hena tondũ tofauti. Nĩ maratũhũra. Tondũ nĩ maratũhũra. Koguo mathiĩte tondũ no o ta ũrĩa ũĩ manjĩtie gũka mokĩte nĩguo hĩndĩ ĩrĩa wonire then the late minister wa internal security Saitoti, hĩndĩ ĩrĩa maugire nĩ makũgeria ma make sure nĩ makũmabuata na agĩũka nginya bunge na ũhoro ũcio ũgĩthiĩ na mbere. No ũngĩrora thaa ici, ona Sudan ona andũ mũtiroĩ mekuo, nĩ kũigua mũraiguire mekuo, no Somali andũ nĩ merĩtwo kuma kĩambĩrĩria. Ĩĩ. Uguo kweheria mbirarũ kuma bũrũri rĩu ũgwĩtwo Somalia kana Somali nĩ ũndũ mũritũ. Nĩ ũndũ mũritũ tondũ kũmeheria nĩ gũkiuga atĩrĩrĩ tũgĩũke tũkĩhũrĩrwo gũkũ gwitũ. Na nĩ ũkuona ta marutĩte wĩra na njĩra njega ũrĩa matũmirwo kũruta? Nĩ mageretie mũno tondũ ũndũ wa mbere tene ta ithuĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ kũu ona kaingĩ andũ arĩa matũire marĩtie ũhoro wa jeshi ya Kenya maugaga andũ acio matirĩ matestwo kana matirĩ maingĩrwo ratiri-inĩ. No kũringana na ũrĩa niĩ njũĩ na ũrĩa tuonete thutha ũyũ na ũrĩa twaneka nyamũ iria ciĩtagwo exercise na international kana foreign countries, ũkona Kenya ĩ mbere na maũndũ maingĩ mũno tondũ nĩ ũkuona Somali ona US ĩ harĩa ĩrĩ nĩ yaremetwo nĩ kũingĩra Somalia biũ. No Kenya nĩyo ĩrahotire nĩ ũndũ wa proximity kũingĩra nginya Somali na ĩgateithia. Na niĩ nĩ njũĩ in the next kana mĩaka ĩno ĩngĩ ĩgũka 3 4 thĩna ũyũ wa Somali nĩ ũgũthira. Kũrĩ andũ maugaga atĩrĩrĩ, mbara ĩno ya Somali nĩ ĩrahũthĩra mbeca nyingĩ mũno cia bũrũri, nĩ tũrathĩna nĩ tondũ wa mbara ĩno twathire kũrũa na Al-Shabaab kũrĩa, kana andũ aya matangiuma kũrĩa moke mũhaka-inĩ maikare mwena wa gwitũ, marorie mĩtũrirũ ya mbara bũrũri wa Somali handũ ha gũtũra kũu. Hau no njuge nĩ mũndũ ũrĩa ũraria ũguo ndoĩ ũhoro wa ũrĩa haro ĩthiaga na mbere. Na no njuge atĩ ũngĩrora ũrĩa kũhana tũngĩeterera atĩ tũke tũhũrwo kana tweterere tu defend kana nĩyo ĩtagwo wĩgitĩre nĩ hinya. Koguo nĩ wega gũthiia ũgakorwo kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ proactive, ũgakorwo nĩwe ũranjia. Ona ta rĩu ona tũngĩkĩanjia gũkĩrũa kwa mbure ngundi ya mbere we ndũngĩhota gũkaunta nĩ tondũ gũkũringana na hinya ũrĩa ndoka naguo. Na nĩkĩo nguga atĩrĩrĩ, Kenya ĩ harĩa ĩrĩ ĩkũrĩa Somali na ũrĩa mareka nĩ marahota gũthiĩ makĩhũrana. No wambe ũririkane mũndũ ũyũ tũrahũrana nake ti Somali country, nĩ mũndũ wĩtagwo Al-Shabaab. Na andũ ũrona kĩndũ kĩũru ta kũhũrana na mũndũ wĩtĩkĩrĩte gũkua, nĩ tondũ wewe mũmbirarũ ndũnathiĩ gũkua, wathiĩ kũhũrana na mũndũ ũrĩkũ ũgitĩre andũ anyu arĩa me mũciĩ, na mũndũ ũyũ nake hatirĩ ũndũ aregete nginya gũkua. Koguo mũndũ ũyũ haro ĩno ti ĩrĩa twĩtaga conventional war, ĩno nĩ haro ĩtarĩ na mũbangĩrĩre, nĩ tondũ ĩno ĩngĩ rĩ nĩ ĩkoragwo ĩ conventional, nĩ tondũ nĩ jeshi ĩno na ĩno, na o mũndũ nĩ arenda kũinũka gwake. No ũyũ nĩ mũndũ wĩyohete nyamũ iria nduthũki etereire gũkua, we akue tondũ nĩ erĩirwo kĩndũ kĩngĩ. Koguo no mũhaka twambe tũmenye atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ motive tũmĩtaga motive ya haro ĩno nĩ kĩĩ, nĩ kĩĩ gĩtũmĩte tũkinye hau, nĩguo tũkĩhota kwaria rĩ tũkamenya atĩ ona anake aya aitũ me kũu tũgakorwo tũkĩmaiga mahoya-inĩ mũno, tondũ arathiĩ kũhũrana na mũndũ wĩrutĩire gũkua. No we nderutĩire gũkua, erutĩire kũgitĩra thirikari. O tiga gĩko gĩa ica ikuhĩ na pole sana kũrĩ famĩlĩ cia andũ arĩa mahutirio kũrĩa Nyĩrĩ, kĩa imaramari kũhithũkĩra bũrũri ũyũ na magatiga magera ngero rĩ, ũngĩrora ica ikuhĩ thirikari nĩ ĩgeretie mũno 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 gũ contain andũ acio kana kũhingĩra andũ acio kwao na makaga gũkorwo magerete ngero thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, nĩguo kana tiguo? Nĩguo, tondũ ũngĩtara nĩkĩo tugaga atĩ nĩ wega mũndũ kũheo wĩra ũrĩa akũhota. Nĩ kũririkana kuma hĩndĩ ĩrĩa Interior Cabinet Secretary okire, mũndũ ũrĩa warĩ kwa mbirarũ nĩ ahotete gũkorwo acontainĩte issues cia insecurity Kenya. Ici imaramari insecurity ĩno ĩngĩ nĩ tondũ ti ũguo ndauga kuma na nja, ndauga imaramari wa kuma no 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 insecurity, tondũ no igua rĩu acio nĩo mokaga makagũtha Westgate na kĩ na maũndũ ta mau. Na njuge atĩrĩrĩ, nĩ akũhota gũkorwo nginya ona makĩaria na andũ arĩa mena the commanders arĩa me on the ground, nĩ ahota kũmera atĩrĩrĩ tũgũthiĩ ona nona nona, na ndagũka kũheo ũhoro tu, nĩ akũhota nginya gũkorwo na ũigĩrĩrĩku mũiganu wa kũhota nginya kũmenya challenges iria thigari citũ ciĩ nacio. Tondũ tugaga atĩrĩrĩ, na he mwandĩki ũmwe wĩtagwo Sanju augire ũtreat thigari ciaku ũrĩa ũngĩenda ciana ciaku cikare. Koguo commander angĩtreat andũ ake wega, resources ciake nĩ njega. Na nĩho tũrauga atĩ mũndũ ũyũ nĩ amenyete, tondũ nĩ mũndũ ũthomete maũndũ mau mothe, ũrĩa akũhota kũdeal na issues cia security, nĩkĩo tũkoretwo twĩ harĩa tũrĩ. No ũkore rĩngĩ nĩ marekĩrĩra mũno maũndũ ma jeshi, no maũndũ ma borithi rĩngĩ namo magakorwo magĩtiganĩrio. Na nĩ ũgũkora atĩ ũhoro rĩu wa ũmaramari wa gũkũ thĩinĩ rĩu tiga wa kũrehwo naguo nĩ ũingĩhĩte mũno. Wathiĩ kaũntĩ imwe ta Baringo ũhoro wa ũici wa mahiũ, wathiĩ na kũrĩa Kerio Valley na kĩ maũndũ ta macio ũguo na andũ kũragwo, nĩ kuonania thirikari ya mwena wa borithi nĩ ĩkomete. Matikomete. No njuge atĩrĩrĩ, ũgitĩri o ta ũrĩa president augaga wendaga o mũndũ anjie na mwena wake. Na andũ aya maiyaga nginya ona kũu rĩ nĩ andũ moaine, tondũ ĩno nĩ ta culture yao, gũcenjania ng'ombe, kũiya ng'ombe nĩ ũndũire wao. Koguo no njuge atĩrĩrĩ, tũtige kugaga thaa ciothe atĩ thirikari nĩ ĩremetwo o mũndũ tuge hake itemi rĩake nĩ rĩrĩkũ rĩa ũgitĩri tondũ ũngĩtara andũ acio rĩ nĩ moaine na macibũ na andũ ta acio nĩ moĩ nũ wĩkaga maũndũ ta mau koguo nao enyewe nĩ twagĩrĩirwo nĩ twanjie kũdeal nao no njuge borithi nĩ marageria mũno na ta rĩu nĩ ũronire nĩ mararikurutire andũ aingĩ tondũ rĩu kuma nyume kwa mbirarũ nĩ ngoretwo ngĩhutithania mũno mũno na ũgitĩri wa thĩiniĩ koguo nĩ ngoretwo ngĩhutithania mũno kana tũkĩrutithania wĩra mũno na borithi na nĩ njũĩ nĩ marageria ta rĩu Naivasha he hĩndĩ kũrarĩnjĩtie ta kũngĩthũka no ku maũndũ maya mothe marokire after pardoning tondũ onao nĩ tugaga hena gathĩna ũgakora andũ aya marekererio kũngĩrekererio ũguo nĩ kũigua hena tu incidences twa ũici na warora pattern ya nyamũ twĩtaga pattern ya crime ũkona kweli ĩyo ndĩnekwo nĩ mũndũ wa kawaida ekwo nĩ mũndũ ũkoretwo kũrĩa remand na tukauga nĩ andũ a president arĩga kũrekereria ti ndirauga nĩo ndirauga ũngĩtara nĩ ũgũkuona atĩ nĩ hongererekaga koguo no tuge either nĩguo kana andũ magatake advantage rĩrĩa andũ maheo marekererio kuma njera nĩ ũkoraga hagoka hena kĩũndũ ta rĩu ona nĩ ũronire ona inyuĩ no inyuĩ no mũra broadcastaga mũkona mũndũ ng'ania ũranyitirwo nĩ acokio nĩ aire mũhothi wa kanitha nĩ aire kĩndũ kĩna koguo nĩ hagĩrĩirwo gũkorwo thirikari ĩkĩmenya ũrĩa makĩrekererio ũrĩa tũkũdeal nao nĩguo metĩkĩrĩke nĩguo matũra-inĩ na mũndũ ũcio atanarekio ambia arorwo kana nĩacenjetie mĩtugo nĩguo tondũ angĩ marauma kura maũka kũgera ngero ingĩ njũru mũno nĩguo na process ĩyo ona process ĩyo ĩrorwo yothe atĩ mũndũ ũcio nginya angĩgoka kũrekererio to mũhaka akorwo atĩ nĩ ahũtũkĩra tu the wardens arĩa mekũu ndirauga nĩ ũru no nĩ hagĩrĩirwo gũka other bodies cia kũrora mũndũ ũcio kana kweli no ena ũigĩrĩrĩku mũiganu wa gũcoka gũcokereria andũ kana nĩ abatiĩ kuma njera nĩguo thengiũ mũno ũhũmũke oro hanini tũgĩcokereria nĩ ngũrora ciũria iria mũratũtũmĩra kũhĩtũkĩra Facebook page-inĩ ya Njoroge wa Gĩthĩnji twĩna Anthony Refo wa Ngure nĩ wa kuma kũrĩa Naivasha arĩ mũmbirarũ na rĩu nĩ mũteti nĩ aracaria nginya gĩtĩ nĩ tũkũmũrĩka itũra rĩa Naivasha ica ikuhĩ. Mũgĩkũyũ ti kũhoya tondũ rĩrĩ nĩ ahetwo nĩ gwĩtana ageta Ngai kĩhumo gitũ kiumanĩte na mũirĩtu tondũ kũrĩa gũtiakĩrĩ mwanake Agĩkũyũ matiagũranaga mũirĩtu mwanake Agĩkũyũ magũranaga nĩ mũhĩrĩga na mũgĩkũyũ akuaga mwana atĩa kana nĩ kahĩĩ kana nĩ kanyuragwo magũrũ gakuagwo karũngarĩte mũirĩtu mũno ahũragwo nĩ nyina no kĩhĩĩ rĩ nĩũĩ kĩhĩĩ gĩtikĩrĩ raini tondũ gĩakĩremera haha ndĩ ona niĩ no ngũkĩhũra bata wa marĩtwa warĩ ũrĩkũ mũno kũringana na ũgĩkũyũ harĩ marĩtwa mamwe tũtaheaga ciana marĩtwa ma kũruma marĩtwa marĩ thithi na marĩtwa marĩ magigi wĩtagwo mũgĩkũyũ nĩkĩ nĩ ũndũ wa gũikara na Ngai ũkagaĩrwo ũũgĩ nĩ Ngai koguo ũgakorwo wĩ mũũgĩ kũrĩ ũyũ ũguo ũyũ nĩ mũũgĩ kũrĩ ũyũ. Gĩkoragwo gĩ gĩkeno gitũ hĩndĩ ciothe tũkĩnyitana hamwe nawe thĩinĩ wa tabarĩra ya ndagĩtarĩ harĩ andũ 100 me barabara mena mũrimũ wa cukari andũ 30 akorwo gũtirĩ ũndũ ũgwĩkwo nĩ magũtuĩka andũ atumumu in the next 5 years. Wambui ũngĩthima height yaku ũgĩkoma na wĩthime rũciũ kĩroko rĩ kĩroko ũkoragwo wĩ mũraihu mũhũra nĩ ũrĩ chemicals cia kũraga bacteria naturally tũtiagĩrĩire gũikia tũmĩtĩ tũu thĩinĩ nĩgetha tũũrute wagĩrĩire kwĩruta tũkĩrĩkĩrĩria ithaa rĩmwe nĩ gũkorwo ũgaĩte ũgĩ ũgaĩte ũmenyo ũhoro wĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota kũgitĩra mwĩrĩ waku na kwĩmenyerera kumana na mĩrimũ na kumana na maũndũ mangĩ marĩa mangĩthĩnia mĩĩrĩ thiĩ na mbere gũthikĩrĩria kĩbindi gĩkĩ kĩa ndagĩtarĩ tondũ ndagĩtarĩ nĩ mũndũ ũkoragwo hakuhĩ mũno na mũndũ nyitanĩra na Wambui wa Mũturi tabarĩra-inĩ ya ndagĩtarĩ o mwambĩrĩrio nginya gatano thinacara cia hwaĩ-inĩ na macokero ma kuma tabarĩra ya mbere o kiumia thaa 8 cia mĩaraho. Inoro FM Mugi ni mutare. Inoro. Thank you muno ringi mwiroreri na muthikiririo wa Inoro TV. Ni hakwa ni ndakorwo ndakundaga thubu ka nguku. Nake mugeni witũ Anthony Refo Ngure augire kwenda kunyua kahũa karia karũrũ biũ. Bwana Refo, ciũria nyingĩ iroka kuma Naivasha. Ta rĩu hena Njoki Eunice tũkĩmũrĩka itũra rĩa Naivasha, arauga ekwenda kũmenya kana nĩ ũiguĩte kũrĩa Kayole hwaĩ andũ matiraire toro. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere Kayole Naivasha? Ira nĩ ndĩrahũrĩirwo thimũ na ndĩraigua atĩ nĩ kũrarĩ na hakuhĩ na kanitha na hakuhĩ na mũkawa wĩhore ũyũ wa Ng'ang'a hau Kayole-inĩ. Ndĩraigua nĩ andũ nĩ hararathũkagio rithathi na nĩ tũratũmire ngari na ngari irarĩ na borithi no by the iria nyumire ndinakorwo ndareherwo riboti ũrĩa kũrathiĩte no njuge atĩ nĩ tũgeretie na nĩ tũrageria kũhũrana na ũmaramari ũrĩa wĩkuo. Na rĩu nĩ hĩndĩ ya Dithemba na ũta ũrĩa ũkĩũĩ hĩndĩ ya Dithemba yoka mapping ya security yugĩte kaingĩ nĩ gũkoragwo ũgitĩri ũthiĩte to gũthiĩ ũgĩthũkaga no njĩre andũ makorwo mena makiri mũno na ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩteithania nao. Nĩguo. Thengiũ mũno. Mũndũ ũretwo Peter King'ori, Peter King'ori ũratwĩra twĩna Njoroge tũtigĩre nĩ twahanda mũtĩ mbura ĩno ndĩkaurĩre thĩ. Tũngĩaga gwĩka ũguo no tũkorwo tũhĩtĩtie mũno. Tũkũhanda mĩtĩ. Peter King'ori no ndĩ mũndũ akĩhandaga mũtĩ gwake na handaga mũtĩ gwake mũgũnda-inĩ ndũngĩkĩhanda kwene. Thengiũ. Hena mũndũ ũretwo Gathu. Gathu arauga atĩrĩrĩ, Refo Ngure, ithuĩ gũkũ tũrenda mũndũ wa gũkũ, mũndũ ũciarĩirwo gũkũ, mũndũ ũramenya mathĩna ma Naivasha, mũndũ ũĩ Naivasha ĩno wega. Koguo agatĩtĩrithia na kuga atĩ nĩ ũrendeka mũno kũu. No kũu githĩ ti ta gũgĩthitũkania arĩa magĩũkĩte? Rĩrĩa mũkuga Naivasha thure mũndũ wa Naivasha, mũndũ ũciarĩirwo kũu. Mũno ngwĩciria ona ũrĩa arenda kuga nĩ atĩ arenda mũndũ ũikaraga kũu. Ta rĩu nĩ kwĩnyumĩra rũcinĩ. Nĩ ũru mũno ũkorete andũ magĩthura mũndũ na aikaraga nja. Hatirĩ hĩndĩ mũndũ ugaga nĩ gwake na akomaga nja na agakorwo atĩ aikaraga Nairobi no arauga gwake nĩ Naivasha tondũ ona maũndũ magĩthiĩ na mbere ta rĩu ũici ta ũyũ. Niĩ no ngwĩre ti rĩmwe nyumaga ũtukũ twĩna andũ akwa na tũgateithania na borithi kũgeria kũhũrana na ũhoro ũyũ wa ũkora ona korwo nĩ nyũmba kũhĩa na nĩ tũgeretie mũno na tũkauga ona andũ a Naivasha nĩ metĩkĩrĩte mahe mũndũ wa Naivasha na nĩguo niĩ mũndũ ũĩ ũhoro wa ũgitĩri biacara tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno magũka Naivasha o ta ũrĩa wonete nĩkuo nginya SGR ĩroka na koguo nĩ kwenda mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩku nginya wa kĩbiacara. Haya, hena mũndũ ũretwo Karũirũ J. Karũirũ J anjĩra ngũgeithie mũno Refo na njĩra ngũria atĩrĩrĩ, anake aya matarĩ mawĩra rĩ, megwĩkwo atĩa kana megũteithio atĩa nĩgetha matige kũhũthĩrwo nĩ ateti mbere, hĩndĩ na thutha wa nominations ona hĩndĩ ya gĩthurano kĩa 2017? Tũgwĩka atĩa na youth ĩno ĩtige kũhũthĩrwo nĩ politicians? Ũngĩmatara atĩa? Ta rĩu niĩ ndĩna support ya anake maretwo Naivasha Youth Platform na anake acio ũrĩa twĩkĩte kwĩ amwe me na degree, arĩa angĩ me universities na arĩa angĩ me colleges na maũndũ ta mau, tũkahingũra poto nyamũ ĩretwo poto. Hau nĩho tũrenda kwanjia o mũndũ agatũma CV yake tondũ nĩ tũrauga nĩ tũrenda tũkorwo twĩ positionĩte kana twĩigĩte atĩ mawĩra maya magũka. Ta rĩu nĩ tũrona kwĩna nginya SGR Kengen nĩ ĩrongerera mwaki koguo nĩ ĩrahingũra iganda koguo nĩ kwenda anake aitũ nĩ tũgũkorwo twĩ anake acio maikĩtie CV ciao hau nĩguo tuone ũrĩa tũgũteithania. No ũndũ ũngĩ na ũrĩa wa bata mũno na nĩ njugaga ũguo na nĩ njĩrĩte anake mahingũre SACCOs na nĩ hingũrĩte cigana ũna na anake a Naivasha na tũkauga atĩrĩrĩ makorwo tũkorwo twenjĩtie kwĩ position maige kanyamũ kanini kanini nĩguo atĩ kũgĩkinya tondũ nĩ njũĩ nĩ makũhe gĩtĩri next year ngorwo ndĩna hinya ũcio tũmenye atĩrĩrĩ mawĩra maya maroka rĩ rĩu tũtirĩthiaga kuga atĩ mũndũ ũrĩa mũtongu nowe ũkũheo. Tũrĩheaga nginya ngurubu tũkauga inyuĩ no mũhote gwĩka ũndũ mũna mũheo tende ĩyo. Tondu ĩrĩa tuga 70% 70% ndĩgũkorwo ĩtuĩ 70% ibuku-inĩ, ĩgũkorwo ĩ on the ground. Nĩguo. Ĩĩ. We bwana Refo warĩ mũmbirarũ, koguo wĩna ũgĩ wa mbirarũ, na njiguaga mũndũ arĩ mbirarũ atwaragwo e mũmbirarũ. Koguo kiugo kĩrĩa ndĩrenda gũkwĩra nĩ ũgũkĩnyita na ũritũ. He mũini ũmwe ũranjĩrire atĩrĩrĩ, etagwo Mũigai wa Njoroge, aranjĩrire yuthi ĩno mũrona ĩtarĩ na mawĩra nĩ bomu mũikarĩire. Nĩma, na nĩngwĩtĩkania nake biũ, tondũ no njuge atĩrĩrĩ, tũngĩgora kũiga andũ aya ũrĩa ngugaga, na nĩkĩo ũiguire harĩa ndamba ndauga atĩrĩrĩ rĩa mbere, thirikari nĩ yagĩrĩire, na nĩ njũĩ ndaingĩra mbunge next year maũndũ mau marĩa tũgũkorwo tũkĩanjia gwĩciria ũrĩa tũngĩhota gũtwara andũ aya NYS, tondũ andũ aya makwenda energies icio menacio cianjie gũtũmĩka. Ta rĩu nĩ ũrona mabarabara nĩ marakwo, anake othe tũngĩanjia kũma position ona makagĩa kanyamũ kanini, manjie gwaka bara ici, ona tũgũkorwo tũgĩanjia tũgũthiĩ gũcaria andũ angĩ a kwandĩka, tondũ mawĩra marĩa me Kenya, tondũ ona Kenya rĩkĩrĩ ĩragĩtuĩka second world, na no tũkwenda ĩthiĩ ĩtuĩke first world, koguo tũgũtũmĩra anake aya aitũ. Koguo nĩ nguga nĩ tũkwendwo twanjie kũmabanga na ngurubu na ngurubu, andũ okorwo nĩ anake merwo ngurubu ya andũ ta 50 manjie gwĩteithia. Haya, Karanja arenda kũmenya ũhoro wa mathĩna ma mĩgũnda Naivasha, andũ mangĩteithio atĩa, tondũ rĩu mĩgũnda nayo ngucanio cia mĩgũnda nĩ irehaga insecurity, nĩ irehaga wagi wa ũgitĩri, tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũkuona nĩ tũratunywo nĩ arĩa tũgũthiĩ kwĩgitĩra, hĩndĩ ĩrĩa arĩa mekuona nĩ tũramatunya nao nĩ mekwĩgitĩra. Ũhoro wa ũgitĩri Naivasha, ana ũhoro wa mĩgũnda Naivasha nĩ ũkoretwo wĩna thĩna mũno, na nĩ gũkoretwo na ngũĩ nyingĩ mũno, o ta ũrĩa ũĩ nĩ tũkoretwo na ũhoro wa maĩ mahiũ, nĩ gũkoretwo na haro kũndũ gũkũ kũngĩ gũgwĩtwo Maera, nĩ gũkoretwo na haro, na ici ciothe nĩ cia mĩgũnda. Niĩ ngauga atĩrĩrĩ, andũ a Naivasha mahe gĩtĩ kĩa Naivasha, na nĩ njũĩ nĩ mekũhe, tũgũikara thĩ o enyewe nĩ moĩ thĩna ũrĩa menaguo. Niĩ nĩ ngũrehe athuri na makanitha tũ involve, ĩkorwo andũ othe arĩa maratuĩka involved. Tuma hau turiuma hau tugoka tukona okorwo nĩ Sanzuri kana Land CS, tukamenya mathĩna maya nĩ marĩkũ. Na niĩ nĩ nguga atĩrĩrĩ, within 2 years kana kahinda ka mĩaka 2 nĩ tũgũkorwo twanjĩtie, no tũkorwo tũtasolvĩte thĩna ũcio, no nĩ tũgũkorwo tũmenyete thĩna, na kũmenya thĩna wa mũrimũ nĩkuo kwanjia kũhonia, tondũ andũ aya matigĩ gũkorwo makĩrũa, magĩgũkorwo me hamwe nĩguo tũkũrie itũra rĩu. Koguo niĩ nĩ njũĩ ũhoro wa mĩgũnda ni very sensitive kũu Naivasha, na nĩ njũĩ ũkwenda kũrorwo kahora, na ndĩna athuri tũngĩnyitana nao kũu a Naivasha, a biacara, athuri a makanitha, na athuri acio nĩ tũgaikara nao tondũ nĩ makĩũĩ o bacon harĩ ĩrĩ, nĩguo tũmenye atĩrĩrĩ thĩna ũyũ mũkoragwo naguo nĩ ũrĩkũ. Na thĩna wa Naivasha kĩrĩa ũrehete mũnene nĩ andũ kũrega kwaria na andũ gũthũrana, na nĩkĩo ndĩrauga nĩ gũkwendwo mũndũ wa mũikari wa kũu, na nĩkĩo ũraigua makiuga nĩ makũnyenda ndĩ mũikari wa kũu, tuikare nao thĩ tũmenye ũrĩa tũgũteithania. Andũ kũrega kwaria na andũ gũthũrana, ta tĩtĩrithia hau wega. Andũ kũrega kwaria nĩ atĩrĩrĩ, ũgakora atĩ niĩ tũtingĩaria na ng'ania, koguo ũrĩa ngwĩka rĩ, ngũnyita ngurubu ĩno tũhũre ĩno. Koguo nĩ gũkwendwo mũndũ ũgũthiĩ neutral na wĩte athuri a itũũra, athuri acio tũgaikare nao na tũikare na makanitha, okorwo nĩ kũndũ ta Maera, twanjie kũmenya atĩrĩ kĩhumo gĩa thĩna ũyũ nĩ ũrĩkũ. Kwĩ andũ magaturwo arĩa na arĩa, tondũ hatirĩ hĩndĩ cira ũthiaga mĩena yerĩ, koguo he andũ arĩa magakorwo mena thĩna na arĩa matagakorwo menaguo. No niĩ nĩ njũĩ gĩthĩna gĩkĩ kĩa mĩgũnda kĩa Naivasha nĩ gĩgũthira, tondũ kĩndũ gĩa bata nĩ kwaria. O mũgĩkũyũ nĩaugire andũ makĩaria matihĩtanagia. Tondũ mũirũrĩ akorwo anjĩra ngũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga ateti na atongoria, ndũĩ kũrĩ mũtongoria, angĩkorwo nĩ ũkĩandĩkĩte andũ na kambuni yaku ũrĩ mũtongoria, nĩkĩ gĩtũmaga kũrĩa Naikuru nĩ makirire? Nakuru kwĩna thĩna, tondũ nĩ nguga atongoria arĩa makoretwo kuo, na nguga ũguo itarĩ na kĩndũ tugaga fear of contradiction, matikoretwo makĩrũaĩra ona gũteithia andũ a kũu, na wenyewe gũteithia na bũrũri, ona gũteithia mũtongoria wa bũrũri. Na nĩkĩo ndĩrauga atĩ nĩ gũkwendwo mbeũ njĩthĩ ĩna ũigĩrĩrĩku na ũũgĩ. Ta rĩu maũndũ ta maya ma security mararĩrĩrio ũmũthĩ, ingĩkorwo niĩ nĩ niĩ mũmbunge, nĩ ũkũhota nginya kwendicate andũ aya ũmere mehererie siasa maũndũ-inĩ mau. Na nĩkĩo ndĩrauga niĩ ndahoya gĩtĩ kĩa Naivasha, tondũ Naivasha tũkwarĩrĩria ũhoro wayo, tũkũrehe nginya maũndũ ma national, nĩguo tũgerie kuga atĩrĩrĩ thĩna ũyũ twĩnaguo nĩ ũrĩkũ, tondũ andũ aingĩ moraga nĩ kwaga kũmenya.